Yo na tukigira riboti ni ngeniete muteteri wa ihoto cia omundu niwe Boniface Mwangi ni arekereirio kuma mwena wa Ukunda kaunti-ini ya Kwale thutha wa kuhundurwo guku bururi-ini kuma bururi-ini wa Tanzania kuria arakoretwo arigereirio kuringana na ngwataniro ya ihoto cia omundu bururi-ini KNHCR ikiuga Mwangi ni akwerekerio kaunti-ini ya Nairobi ni undu wa utungata wa urigitani. Kurekererio kwa Mwangi gwikirito mukonde ni minister wa maundu ma nanja wa bururi guku bururi-ini niwe Musalia Mudavadi uria ugite Kenya ikoretwo ikiananiria na bururi wa Tanzania. Thutha wa thikũ cia kwaga kuoneka na gukorwo anyitĩtwo bũrũri-inĩ wa Tanzania, rĩu muthia muteteri wa ihoto cia mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ Boniface Mwangi ni arekereirio. Mwangi akoretwo arigereirio bũrũri-inĩ wa Tanzania, no ũmũthĩ Mwangi akirekererio mwena wa Ukunda Kwale thutha wa kũhundurwo bũrũri-inĩ wa Tanzania kuria arakoretwo arigereirio. Kuringana na ngwatanĩro ya ihoto cia mũndũ bũrũri-inĩ KNHCR ikiuga Mwangi akoretwo kaunti-inĩ ya Nairobi ni undu wa utungata wa urigitani. Kurekererio kwa Mwangi gwikirito mukonde ni minister wa maundu ma nanja guku bũrũri-inĩ Musalia Mudavadi uria ugite Kenya ikoretwo ikiaraniria na Tanzania. Have been engaging through diplomatic channels and we've engaged with the Tanzanian authorities, including very early today, and the information I have is that he has been released. So we believe that in good time there'll be communication, including from himself, after he has found an opportunity to talk. So I'm confident and I've been assured that he has been released. I'm not talking anymore about his release being imminent. I'm talking of it having been done. Kurekererio kwa Mwangi kurumireire riri bũrũri wa Kenya ukoretwo wandikite marĩwa magitetia thirikari ni kwaga gukinyira Mwangi bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ministry ya maundu ma nanja igukoretwo yauga ndiri na ndumiriri cimwegie ari ni nginya kumenya ugima wake wa mwiri. Mwangi aikirio ngono ni maabitha a mbirarũ bũrũri-inĩ wa Tanzania riri athiite kũu cira-inĩ uria ugumeire mutongoria wa mũng'ethanĩro wa Tanzania niwe Tundu Lissu muthenya wa Jumatatu kiumia giki. Mwangi ari umwe wa ateteri ihoto cia muingi kuma gitaro kia Afrika ya irathiro aria mekinyetie kurugama na Lissu. No macio magithiaga na mbere aria mathiite gwikinyia marigererio kuingira bũrũri-inĩ ucio. Umwe wao ari ni wakiri Martha Karua uria warigereirio kiharo-inĩ kia ndege kinene kia Julius Nyerere uria wacokire gucokorokio imwe kwa imwe guku bũrũri-inĩ at Mwalimu Nyerere International Airport, Dar es Salaam. Munini wake President Samia Suluhu nioririo akiuga bũrũri ndũkũhe mweke andu kuingira bũrũri-inĩ ucio na mithingi ateteri a ihoto cia muingi. Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitowe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao. Nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu ni hapa kwetu. Tundu Lissu akoretwo ari muigwa munene kuri thirikari ya President Samia Suluhu na agomeirwo ni cira riri Samia onekanite guthie na mbere na kung'ethanira na mũng'ethanĩro ari no mieri ina tu mbere ya gĩthurano kinene. Hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje. Hatutatoa hiyo nafasi. Harĩ GTN TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Snyder Chege.